Thayo gikugu tagathira guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV ikurehera tabarira ya muthenya wa umuthi getso gikuyu ndagitari Gathemba uri mugaciko wa bari ya munyinyi muigo na gaciko abari ya ngurwe na o muthenya tugane thayo muthenya wa umuthi twina mugeni wa bata muno nikio ngwiraga rimwe na rimwe tuyuka kwirimutha gwicaria nigetha twimenye na ndikwenda kumutamburukia muno no nyende ambe tamburukie ritwa coka tuingire thiini wa message thiini wa ndumiriri ya muthenya wa umuthi nigetha twimenye thayo my sister etamburukie gitagwo Wanja wa Mwangi Wanja wa Mwangi konyi niko wito ni Murang'a kuria Kangima kwina yego asa Kangima ya gatagati rwiro wa konyi ni ruriko rwiro wa gwito ni mukungai mukungai ndiru no ni njui mathio ya maiyego aria macamanairie na rwiro yego waruona yes na muthenya wa umuthi ni ngwenda tuthome maundu maigana ona nigetha tumenye uria mundu athii uria athiaga mundu ahuruka mundu akoma mundu arikia wira uria athiaga nake uria tarikitie wira tumenye uria guikaraga yini nigetha tumenye atiriri tondu ningeretie kurora na ndarora mauthi makwa na mangarana ngona matiratwarana ndarora ritwa riakwa kuringana na ati ndiretwo wa ithaka wa mbogo ndiagirwo gukorwo ndi mutongu na ndina ithaka nyingi muno no ngona atiriri hari na undu haroranu atiriri mundu uria wacokire agatiwe ngarana iria ndaciaritwo riu gina njorua ya uhoro uyu na ni agututariria ndio wambe tutemere hanini tutemere introduction hanini mundu ahuruka athiaga ku yes kana acokaga atia guthiaga atia gwatuika mundu ni aciarwo ringi ya mundu ahuruka uhoro wa gukua ni ta kiroto uhoro wa gutura ni ta kiroto riu ikaritie uguo thaa ici ni ta wi kiroto-ini wona wakua ugokira kuma gwi kiroto kiria na roho waku riu akiambia gutura ringi guku kundu thiaga uria guku uri kuga utikuru tuthiaga asa tukoragwo turi o guku kindu kiria gi tofauti ni ati riu kuria tutie na mwiri uyu twinaguo kuria ni roho mutheri uraria na githungu nicio ciitagwo frequencies uguo riu thaa ici twi haha we are in a different frequency and when you die as we say you are in another dimension in life uguo ni kuga no gucenjia tucenjagia mwiri tukahumbwo mwiri ungi wa roho tuikaraga turi o ithui tondu ni roho niguo kuma kiambiriria waheirwo mwiri uyu riu gakiuma mwiri-ini uyu ugathie gwithurira uria uguo na guthiaga nde tukaigua mundu ni acoka ringi uhoro wa gucoka ringi uringanaga na mundu kana maundu maria makoretwo makimuhanikira thiini wa muturire wake for example ni kuri maundu maria tukaga guku thi kwiruta thongerio kamera uguo maundu maria tukaga guku thi kwiruta na wananire hanini na niguo ndirani he maundu maria tukaga kwiruta na maundu mau kaingĩ nimo matumaga coke guku okorwo ndunarikia maundu maria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka tondu o mundu agĩũka gũkũ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtũmaga oke nĩgetha the purpose itajira mundu ita purpose ya ciana gĩtũmi gĩa gũka gĩtũmi gĩa gũciarwo na gĩtũmi gĩa kũmbwo no rĩu thĩna ũrĩa ũkaga ho nĩ atĩ wona twarĩkia gũciarwo nĩ tũingĩraga thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa ĩbangagwo thĩinĩ wa hakiri citũ tũkaingĩrio thĩinĩ wa cukuru tũkaingĩrio thĩinĩ wa makanitha tũkaingĩrio thĩinĩ wa mawĩra tũkaingĩrio mĩbango-inĩ mĩingĩ ya mbeca
iria itumaga tuone ta riu maundu mau tari matumire tuke kundu guku na mau no maundu ma gu divert maroho maitu nigetha matikamenye kiria giatumire tuke guku twagitura tuhingicitwo ona warikia guku tarikitie kiria giatumire uke guku no nginya ucoke ringi uo maundu ta githomo gia thukuru odini ni itumite mundu the purpose ya Ngai ya gukurehe guku yage kuhinga ni itumaga muno ni icangagira na githungu nicio ciitagwo programs yes uka programu meciria mako undu ati riu uguo waheo programu iyo kumiruta kana mibango ya bango kuma nini-ini waku riria waciaru gucoka kumieheria thiini wa hakiri ciaku hagakorwo he haritu tondu mathemba ngwiraga mundu ahana thimu uria thimu yukaga itari na raini na mundu arikia guciarwo niguo agia na soul after some time maybe some hours riu uguo niguo gia na soul iria ya guchoose guikara thiini wa mwiri ucio waku na niko ina purpose ya guka na guthura family iyo waingira thiini wayo ni undu wa irathi kana lessons iria urendwo thome na urikie nigetha riu uhituke gukorwo tugucoka gutura guku ringi he kiuria ngienda kuria hau uguo ni kuga mundu niwe uthuraga kuria guthii guciarwo most likely ambotherie hau we tondu gutiagithurire kundu kwina mathina muno tondu riu ni wamenya wi guku riu riria wina mwiri gwiciria undu ucio no ukorwo wi muritu ni undu wa program icio ndakwira ukona ni ta wagithurire kundu kuritu muno no wi thiini wa roho ria urathura ri wari sure no kamenya na nikiherio hindi ciothe ubatie gwiyetha no gethikiriria ni tondu roho waku kana ungai waku ni uikirio bataire riria ukirite uguo riria ukirite uguo uguo gutire mundu uthuraga kundu kuritu maundu mau mothe wathurire ni maria ungihotana namo mundu uri nake uciarite ciana nyingi ugakora na ciana 12 ni kuga muciari ucio ni arathurwo ni andu ingi kana ndarakenia andu ingi riu ri ikiuria kiu no ndigicokie na njira ya atiriri we mundu agithura ti guthurwo arathurwo ringi ni andu ingi nero lesson iria cie muci ucio ri ni ciagiriire andu aria maroka kundu kuu na ni maramenya ni mekuhotana nacio nikio maraguthura wita muciari ucio wina ciana nyingi na tariu ri no gukio ndu nituge de wa ruciaro ruru de wa bari ya kigeri bari ya munyinyi wona ndathie de wa bari ya munyinyi ri no choose guciarwo kwa bari ingi kana nginya muhiriga ungi kana ndurire-ini ingi most likely uguo na niguo kuhapenaga uguo no choose guciarwo ndi muthungu ona no choose guciarwo wi mucaina ona no choose guciarwo wi mukorea ona no choose tariu uguo wi mugikuyu no choose uciarwo ni mujaruo tondu kuu niko githombo giaku kiri kwa ihinda riu ria muturire ucio urenda gutura ri ni guka kurikia wira uria itarikirie na githungu ciitagwo karmic lessons ingenda kwa gucoka ungiaga kwenda gucoka ri no nginya wambe uikare uria kwagiriire na uhituke igeranio iria ciothe uigiirwo na nikio wiguaga athomire mathoma mabuku ma kirikaniro makiuga atiriri ngirabu ni njure we ukaga gwika atia kumihuria ni tondu the karmic lesson were there they were written uroko guka gucirikia na niwe wacithurire uguo ngicirikia wega na cirikaga wega with unconditional love wendo utari na mihaka tondu wendo niguo Ngai uguo ingihikia maria tarutha ici ingimenya menye ndacokire gwika atia hingie maria njagirwo kuhingia guku no njae gucoka ringi no age gucoka na riu ndagucoka ri nguthii gutuika ki
tondu kwina maica mega muno kwina maica mega na ndirege ũguo wothe kwina maica mega no na kũu kwina maica mega na ti atĩ wathi gũkwendi gwathio gũtũra ũrĩũkaga o maũndũ marĩa makwĩgiĩ ona kũu nĩho njiguaga muoyo ũrĩa ũtagathira muoyo nĩ eternal whatever eternity. Okay, no nyende kũria atĩrĩrĩ na kũhingia ũndũ ũcio watũmire njũke rĩ no nginya ngorwo ndĩ mũkristiano kana ngorwo ndĩ mũhonoki kana kũhonoka nĩ ndũ nĩwamenya rĩu no wega tũgere kũringithania maũndũ maya tũtigakorwo nĩ twaumire kanitha tũkorwo nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ twaumire kanitha rĩ rĩu tũtigũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire ha ona hatirĩ na ũhoro wa kuma kanitha kana gũkorwo wĩ nja ya kanitha nĩ tondũ Ngai akoragwo kila pahali na nĩ ndakũhe karũgano kangĩ ngiona ta kenda gũkũmakia nĩ ũkwenda ũtũhe rĩngĩ twĩra gũthikĩrĩria tondũ no ngonie ndiekire atĩ wega no kondo akanyitire na no ko rĩngĩ ũmũthĩ ũhota kũkaheana na njĩra ĩngĩ na ũguũri ũngĩ ndakwĩrithia atĩrĩrĩ Gathemba atĩ tene rĩ nĩ kwarĩ na bũrũri bũrũri na bũrũri ũcio rĩ arĩa othe maikaraga kuo rĩ marĩ Ngai na gũgĩũka andũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio ndarikana na ngĩendia guoya na karũgano kau mũno nĩnyendetie guoya mũno kũrĩa thuri-inĩ rĩ nĩmendagia guoya mũno karũgano very powerful na very strong na nĩ karabatara kũmenywo nĩ andũ aingĩ na nĩ gatũmaga mũndũ emenye na etaũkwo atĩ we nĩwe ũ na rũgendo rũkahũtha mũno rũkahũtha thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩ nĩ gwokire andũ makĩambia gũkarania na ngai icio ciarĩ kũu bũrũri ũcio rĩu warĩ Ngai warĩ na arĩa maikaraga kũu marĩ Ngai marĩ Ngai na rĩu andũ magĩthiĩ makĩambia gũkarania na ngai icio no rĩu nĩ ũndũ wa mũmbĩre wa mũndũ rĩ makĩambia gũthũkangia ngai icio kana kũdefine gwĩtagwo atĩa gũthũkangia nĩguo kũu nĩ moĩ gĩthũngũ andũ aya makĩambia gũthũkangia ngai icio na makĩona nacio ngai ciaikara thĩ cikĩona atĩrĩrĩ mũndũ kũringana na ũrĩa tũrona rĩu ũkĩte nĩ egũthũkia mũikarĩre witũ na ũrĩa tũkoragwo tũhana nĩ tũbatiĩ twĩhithe mũno nĩgetha ndagagĩtũnine ũrĩa tũkoragwo ũtheru witũ ndakanine ũtheru witũ magĩkĩikara thĩ na no nĩ hakĩrĩ na ngai ĩrĩa yarĩ nene magĩkĩrana nĩ tũthiĩ iria-inĩ nake ũcio mũnene wao akĩmera atĩrĩrĩ kũu iria-inĩ mũndũ nĩ mũũgĩ egũthiĩ nginya kũu na rĩngĩ natũkore kuo natũrute na thiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kwananga magĩgĩthiĩ marima-inĩ marĩa mariku mũno mĩtitũ-inĩ mahiga-inĩ ngurunga-inĩ kũrĩa ũngĩciria no ũhithe kĩndũ gĩothe na ngai ĩno nene gakĩmera atĩrĩrĩ we nĩ gũthaka ũrathaka na mũndũ kũu guothe nĩ arĩthiĩ na nĩ arĩtũrutũrũra nake tondũ ngai ũyũ mũnene akĩrĩ na ũũgĩ mũingĩ rĩ akĩmera mũndũ nderirikanaga na mũndũ nderoraga na mũndũ ndethikagĩrĩria makiuga handũ ha gũtinda methete kũndũ gwa kũhitha ngai rĩ makiuga mamũhithe haha ũũ nona haha thĩinĩ wa nĩ harĩa tũngiuga nĩ haha no makiuga mamũhithe kũ thĩinĩ wa mũndũ na nĩkĩo ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wonaga andũ nĩ mahang'ire mũno andũ nĩ mahangaga mũno magĩetha ngai maigua kwĩna mũhunjia mũna handũ magateng'era makahiũka ho magathiĩ gwetha kĩ magathiĩ gwetha ngai no ũndũ ũrĩa wĩma na wa kĩhoto nĩ atĩ ngai atũraga ngoro-inĩ yaku na ngai nĩwe reke tuge ĩno nĩyo o ũrĩa gĩthomo gĩatũthomithagia kĩu kĩa religion na ĩno nĩyo hekarũ ya ngai aikaraga ha aikaraga haha mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa na nĩho atũraga rĩu kũu guothe andũ mathiaga gwetha ngai kaĩ ndagĩkoragwo na nĩkĩo wonaga mathĩnĩkire na nĩkĩo magire indo nyingĩ na angĩ makahenio mũno na magate indo ciao na magate indo ciao tondũ nĩ maremetwo nĩ gwetha ngai ũrĩa ũrĩ wa ma na ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao nĩ kuga ngai ũrĩa wa ma
nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũcio na ũrĩa wĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ wenda kũrĩkia lesson iria irĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ ciothe rĩ nĩ kwenda hatarĩ gĩthimi nĩ tondũ ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe niĩ ndĩ na kĩenyũ kĩa Ngai we wĩ na kĩenyũ kĩa Ngai nake Ngai nĩwe watũmbire all niwe source niwe twoimire kwĩ Ngai ithuothe na akĩheo mũndũ kĩenyũ nake ũguo ingĩkwenda hatarĩ gũkũtwĩra cira hatarĩ gũthima hatarĩ gũgũthima na itegũkũjudge yes I think rĩmwe gĩthũngũ nĩ kiumaga wega hatarĩ judgment hatarĩ judgment kwĩna acceptance mũno the acceptance tondũ ngwĩciria wendo nĩ gwĩtĩkĩra gwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ makona judgment nyingĩ rĩ tondũ we Ngai ũrĩa ũthĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ part ya kũgũrũ nayo part yakwa nĩ ya guoko rĩu tondũ ndĩrona tũtira work the same na twagĩrĩirwo tũtika work the same nĩgetha mũndũ abatare ũcio ũngĩ nĩgetha ngũbatare we na we ũbatare tũcoke tũbatare guoko tũbatare kũgũrũ tũbatare ritho tũbatare kanua nĩgetha tũgabataraga arĩa maratwarĩrĩria arĩa maratuonera arĩa maratũiguĩra wanyita no rĩu mũndũ ũrĩa wĩ kũgũrũ anga nĩonaga anga nĩ ekũhota maũndũ mothe kana taragĩteithia acio angĩ mũno nĩ kũmakua nĩ atũteithia mũno no karigano ndangĩigua gũtũ atarĩ ho ndakwĩra na ndangĩrĩa kanua atarĩ ho nĩ rĩu tũgagĩũka tũtuĩkĩte kĩndũ kĩmwe ũguo wanjĩra nĩgetha tũhingie purpose nĩgetha tũtikanacoke gũkũ tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũritũ kũndũ gũkũ ti kũhũthũ kũndũ gũkũ nĩ kũritũ ũngĩũria andũ rĩ nĩ harĩa matangĩkwĩra but they are doing lessons no nyende ngacoka tondũ rĩrĩ kũrĩa ndigũciarĩ kũrĩ nyama tondũ noguo wagĩprogramirwo nĩguo wawerirwo kũrĩa nĩ tũhikanagia rĩu kũrĩa no kwage kũhikanio tondũ gũtirĩ roho wa mũthuri na gũtirĩ roho wa mũtumia rĩu one hau naho nĩ ngwendaga gũka mũno tondũ rĩrĩ mũndũ no decide wathire kũu wĩ mũndũrũme no ũcoke gũkũ wĩ mũtumia no ũcoke wĩ mũtumia tondũ lesson iria ũroka kũhingia cingĩ fit kana cingĩagĩrĩra mũno mũtumia aya na rĩu rĩ kaĩ roho ũyũ rĩ kũrathiĩ atĩ ũkawak thĩinĩ wa mũtumia and the same soul ĩkawak thĩinĩ wa mũthuri nĩ tondũ roho rĩ roho ndũrĩ gender githĩ ona kanitha-inĩ tũtinaga ũguo arĩa mathiaga kanitha atĩ Ngai wakwa kĩ mũthuri wariganĩirwo nĩkĩ ndariganĩirwo no rĩu rĩ nĩngeretie gũtharia program iria programĩtwo nĩgetha hote gũkinyanĩria marĩa matũmire nyũmbũ no nĩngeretie kwĩyetha na ngamenya niĩ ndagĩrĩirwo gũtuĩka kĩna na nĩgetha gwĩkinya nĩ mũthenya wa gũthiĩ rĩ ngathiĩ ndĩkĩtie wĩra kaba ngarangĩraga andũ ndĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena ũrĩa yĩni rĩu tondũ thĩna wa gũkũ Gwire thĩna wa gũkũ nĩ program nĩ program icio cikoragwo nĩ gũbangwo exactly roho wokĩte wĩ mwega nĩgetha ũrĩkie wĩra ũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa wokĩte gwĩka na ithomo iria wokĩte gũthoma na ũkeriganĩrwo ũkaga kwĩyetha na wona waga kwĩyetha purpose ya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ũke nĩkĩora ũguo kũmaanisha atĩrĩrĩ lesson icio ciothe warĩ ũthomeri to ũgagĩũka gwĩcokera na rĩngĩ ndũnakĩheana wendo na wendo nĩguo Ngai ndũnaheana acceptance tondũ kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa program ici rĩngĩ no ũrĩkora nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wagĩa na ciana nĩ wambia nĩ wagĩa reke twarĩrĩrie kĩhiko mũno rĩngĩ nĩ wagĩa na mũndũ nĩ wagĩa na karmic lesson love karmic lesson love yes rĩngĩ mũndũ ũrĩa waraheo rĩ nĩ gĩthomo wokire nĩgetha ũthome thĩinĩ wake na nĩgetha ũhote kũheana wendo ũrĩa ũrĩ wa ma wa gwĩtĩkĩra wa gwĩtĩkĩra hatarĩ kũjaji hatarĩ gũtuĩra cira nawe rĩu wambĩrĩria kũiga marakara ngoro anga
na wagakohanira na wagagwitikira riu nuona lesson iyo no nginya uri micokera ona ngima kuu uthio uthio hikio ni gathemba ungi thiini wa ritwa ria Kamau ai tuga atiriri tondu no kuri andu cubua guku we na matuthumbũrĩte wakora mundu ni agukomba ndaracokia mundu ucio angihuruka na thirĩ waku ri ni agacoka kuriha thirĩ ucio kana akorwo ni mundu mũru wa kugera na andu ngero mundu ucio riria agathia ni agacoka kuriha tondu ni kuri mathiaga matatũrĩhĩte wenda kurihwo atia gathemba we mundu athire na ngiri ciakwa igĩrĩ wendaga atia riu akurihe riu mundu ucio tugacemania nake ati riu ucio ti thina waku thina waku ni atiriri kuma hĩndĩ wamunĩire ngiri icio ciaku igĩrĩ ri na nĩ athire kũ nĩ gũkua kuire nĩ ahurũkire nĩ ahurũkire ona nĩ gũkua ũcio tondũ ndarĩ mũkũrũ arĩ o my age okay ũcio nĩ gũkua akuire ũhoti wake wothe agĩthiĩ naguo agĩkua indo no ko rĩngĩ ona nĩ mũcoku ũcio rĩu ũcio rĩu okay rĩu we thĩna waku nĩ atĩ rĩngĩ hũthĩre kĩu kĩu gĩa thĩna ũrandiru na ũndũ ũcio atĩa ũndũ ũcio tũrĩtie ũigĩte ngoro ũkiugaga Ngai nĩ wa kũrĩhĩria riu hau niho rathimirwo lesson yaku eni kana ni wamuohera kana ni maririci undu ucio utari na undu ungi ngoro-ini ingithita muoheire no nginya ugeka uria no nginya ngacoka kuhera asa to nginya gacoka kuhera no hoki undu ungi wika uria ungigombera tondu no nginya ucokerere lesson ici nginya ucithomie ucinyite nigetha hote gu practice Ngai tondu Ngai ni wohaniri uguo ni kuga maundu ma turagerera maingi ni gwicokera marecokera mecokeraga tondu nduranyita lesson iria urathomithio uminyite wega no hituke wahituka ndungicokerera ukigeranio ringi tondu ni wakimenya wega you have mastered ni wakimenya wega kigeranio kiu so ndarehe turugano tutu nigetha riri muthikiriri uria wi haria ri ataukwo wega ni ate turageria kuga like for example ni tuga nie ndetha indo muno we kore tutigithia na indo citu huruke thie kuria ndatiga indo guku ngicoka ringi tondu ringi ndiarikitie uhoro ri wira ndiarikitie wega ri no choose guciarwo kuria indo ciakwa iri reke kure gathemba tondu muno undu uria murito hana nikio mundu eragwo wiyethe wimenye na nigetha umenye purpose yaku utanaingira thiini wa matrix utanaingira thiini wa gubangwo guku gwa gwetha indo ati ukaigua andu ri mukinyaniru atamurugamie gathiko kau yes ukaigua andu ri mukinyaniru utari ngari utari manyumba maingi ringi nginya ni tuonaga ta utekuririo fulani o mundu kururia eciragia utegwikira nguo fulani blood fulani ringi nguo iria wiciragia nicio njega muno those are just programs cia gutuma wiriganirwo tondu kiria giatuma ngwire uguo ri ni tondu no wethe indo muno ona no ukorwo wina cio ni indo ti njuru ni njega muno na mbeca ni njega muno muno no ungi ringi wagigithio utarikitie lessons ciaku ri most likely no wikore ringi lesson iria urathura no nginya uciarwo kuma mucii withi muno nigetha uhote kuhingia lesson iria woka guthoma uguo kumaanisha atiri indo ici riu wona wacitiga ni cia mucii ucio riu uguthii mucii ugaciarwo mucii ungi ugaciarwo no ukidecide guciarwo kuu kuringana na lesson kana ona no ukorwo waumire kuu lesson yaku yithiru iko ithiru kundu ungicoka kana korwo riu status iria mucii ucio riri lesson yo iria wathite guthoma kuu ndingithomekera kuu okay riu ri mundu emenyaga atia hau ni hega muno kiuria kiu ni kiega tondu riri maundu ma mothe thutha wa gutuika program ti thutha wa ki na maundu mothe ungimenya atia nigetha umenye atiriri nie kiria ndiracokire gwika kiria ndiracokire gwika ni kina ugathimo ni karenda guthukia
atirenda andu mamenye kwimenya ndirona karambia kwasa riu hau ndu wamenya maundu maya ni spiritual andu memenye spiritual ri menye wega niguo ni ndiracokire na ndiraciarwo kwa mbogo wa Kigiri ni maitu Njoki na awa mbogo riu ndimenye wega ni nie uri irabatara kwimenya atia gwiri muthaku no nginya withikiririe no karora lesson iria ciothe uhetwo cia guoya cia kwaga kwĩĩtĩkia cia kwaga kuona ta ũngĩhota cia kwaga kũigua ta wagĩrĩire cia kwaga kwaria ta ũngĩhota na cia kwaga kuona ta ũngĩhota na cia kwaga kũigua thĩinĩ waku ta wĩna hinya wa gũkinyanĩra kũmaanisha na njĩra nguhĩ no nginya ũgakira ũguo wĩthikĩrĩrie kuma thĩinĩ ũgeka meditations kũu nĩkuo gwĩthikĩrĩria kuma thĩinĩ waku nĩho harĩa heragwo kũ balance chakras. Exactly. Oh yes. Mahinya nĩ makome maigana thĩinĩ wa mũndũ. Mahinya nĩ maingĩ mũno. Maingĩ no marĩa maragĩrĩrio mũno kana marĩa very important. Makome mahinya mũgwanja na gĩthũngũ nĩmo metagwo 7 chakras. 7 chakras. Rĩu ndĩrenda tũmarie na Gĩkũyũ. To tũrarie Gĩkũyũ. Nĩgetha mũndũ etaũkwo wega rĩ. Nĩwe ũ. Na ũthikĩrĩria haha tũtiraria ũhoro wa kũragũra rĩu. Tũtirĩ ndeto-inĩ cia mũndũ mũgo. Twĩ ndeto-inĩ cia mũndũ kĩũmbe. Kwĩmenya no ngĩmenya atĩa no ngĩtaũkwo atĩa no ngĩmenya atĩa wokire gwĩka atĩa no ngĩmenya Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku no ngĩmenya Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku atĩa wakĩigua maũndũ maya nĩ merĩ hinya ũrĩa enaguo na hinya ũrĩa arĩ naguo rĩu nginya hena energy positive vibe negative vibes rĩu no akĩona no tũthiĩte ũguo tũrathiĩ tũgĩthomaga tũgĩkũraga rĩu tũthiĩ tũkĩmenyaga nake mũthikĩrĩria athiĩ akĩmenyaga niĩ no wabundithirie mũno ũhoro wĩgiĩ thanda wabundithia ũhoro wĩgiĩ thanda rĩ ndiagĩkirie ũtuĩria ngĩigua mũndũ nĩ ahutagia haha ũguo kahinga maitho ũguo ndĩrahinga maitho ndonire mũndũ aikia kĩgũrũ ũgĩthitũka no nĩ tondũ rĩrĩ niĩ ndĩtaũkĩtwo mũno na ngemenya mũno makĩria ũguo ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ thanda nĩ mũhingũku na rĩu tũrarĩria mũndũ wĩ hau ũtarĩ wahingũka thanda na mũndũ ũtoĩ thanda nĩ kĩĩ mũndũ ũtoĩ mahinya macio mũgwanja macio metwo 7 chakra rĩrĩa tũtarĩrio wega haha nĩ maitũ tondũ rĩu tu ũhoro-inĩ wa kwĩmenya na ũrĩa ũngĩmenya ĩni tũtarĩrie wega ta rĩu ũrĩa ingĩhota gũtarĩria na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ ona tũtanamba kũhe mahinya mau marĩtwa na Gĩkũyũ mahinya mau mahana ũrĩa ũngĩhingĩrĩria maĩ nĩwona maĩ hena iria inene rĩrĩa nĩrĩo source ũgathiĩ ũthondekete tũria ũguo na ũgatũhingĩrĩria ũthondeke tũria mũgwanja nĩgetha maĩ macio mathiĩ through ũngĩhingĩrĩria tũria tũu tũngĩkorwo na maĩ marũgamu no ũngĩthiĩ ũhingũrĩre tũria tũu wega ũguo tunyĩre njĩra rĩ nĩ kũmaanisha maĩ mau nĩ mekwambia gwĩka atĩa nĩ mekwambia gũthonga ũguo no taguo rĩrĩa ũteyethete na rĩrĩa ũtahete hinya Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku noguo tũria tũu twa maĩ tũhana noguo hinya ũcio ũkoragwo ũrũgamĩte no mũthenya ũrĩa watũhingũrĩra hinya ũcio ũkambia kũruta wĩra na ũkambia gũikũrũka uga atĩa ũngĩhingũrĩra karia karĩa ke harĩa igũrũ rĩ ũtige kamwe gatagatĩ-inĩ rĩ na ũhingũrĩre karĩa ke harĩa kĩanda maĩ mau nĩ megũthiĩ matigũthiĩ kana wambĩrĩrie na karĩa ke harĩa kĩanda ũkahingũrĩre na wage kũhingũrĩra tũtũ tũngĩ tuothe maĩ nĩ megũthiĩ rĩu hakĩendaga wanjie na raini ũkĩhingũrĩre karĩa ke harĩa kĩanda ũhingũrĩre ga kerĩ ũhingũrĩre ga gatatũ ũhingũrĩre ga kana ũhingũrĩre ga gatano ũhingũrĩre ga gatandatũ na ũhingũrĩre ka mũgwanja. Alright, ngwĩrire gũkũ nĩ kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV
na nikio rakigwa maundu uria makanire na tukoma kuhuruka o hanini tuikirie hanini twabe tuhuruke o hanini tucokererie guku ni kwa Nyamugo FM na tukirugamirirwo ni kambuni itagwo Jaden Smiles. Jaden Smiles ni kambuni ithondeka ndawa cia magego cia kugacura magego maria mairuchi maria magacupio magatuika hoiti undu riagwo ni magego kwenjeka magego wagituona waguthondeka maundu mariku mundu iguaga thithi sensitivity gum bleeding mouth ulcers maundu macio mothe nginya tata prick no turage guthondeka na tutikiriganagwo ni kambuni iyo hitagwo Kigeria Africana Kikuyu Traditional Muratina eni ndio ithio twendagia muratina wa magongona maundu magagioka mari mega pio kabisa kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV namba itu niyo hau uguo thi na ndugakiriganirwo ona namba ya Wanja wa Mwangi Niwe yo tondu kwi maundu mangi tutangiaria guku tondu no runye no twende umuhurire thimu direct nigetha agutaririe wega na agutare uhoro-ini wigie kwimenya wimenye na witaukwo tugicokereria gicunje gia keri turoka kwariria uhoro ucio witagwo 7 chakras kana mahinya mugwanja maria ungihota kuma balance wega ni ukuhota kwimenya na witaukwo wega niwe u nigetha riri kiu giatumire uke guku ri kiu giatumire uciarwo ri kiu giatumire ucoke ri witaukwo na wimenya niki na nigetha wathie ukanacoke ringi yini tondu thirikari ndiguthie kiagiraga irathie githukaga riu waciarwo ringi ukore thirikari iki athari uhoro wakoragwo kuritu muno riu kama guthie tugithiaga tondu nitwarikia wira nigetha tuthie tukarangire na haria nigetha riri tutikana kue no indi tukahuruka tondu nitwarikia ki tondu nitwarikia wira tugicoka na ciuria nyingi muno nigukuriria ciuria nyingi muno nigetha wimenye nigetha wirimuthe nigetha wicarie thai